Kuma riu onjoria aria magiraga mĩrigo mabũrũri-inĩ ma nanja na gũcoka kũmĩeterera gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa nĩ mahũthĩirio wĩra na kũhonokerio mathaa thutha wa President Uhuru Kenyatta kũrugũria gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Nairobi na gwathana mĩtaratara ya kũrekereria mĩrigo kũrĩ onjoria ĩhũthio. Mizigo inatolewa, inawekwa kwa shed, kila mtu na mizigo yake. We ukuje ulipe kodi yako, uchukue mizigo yako, uendelea na biashara yako. President augete ona njĩra cia gũtigĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa onjoria makĩgĩra mĩrigo yao nĩ cigwa kwa ica ikuhĩ na thito ingĩ ciakwo taũni-inĩ cia Naikuru na Nanyuki nĩguo mĩrigo ĩkuhĩrĩrie ene. Ndio njia ya kuingia kutoka pale Landis Road hapo pale stadium kuingia hapa iwe sawa, ndio hakuna msongamano. Wale ambao walikuwa wanafanya biashara zao pale, wale wa soko ndogo hapa nje, hawa tutawatengenezea pahali ingine hapo na ndio barabara ifunguke. Minister wa kĩgĩna Ũkũrĩa Tani ũrĩa uma hamwe na President augĩte thito ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũiga mĩrigo mĩingĩ na kuona mĩtaratara ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũrora ũkinyanĩru wa mĩrigo KEBS nĩ irĩhĩkagwo gũtirĩ hĩndĩ kũrĩagaga mweke wa kũigĩra onjoria mĩrigo ĩrĩa ĩraingĩra. The launch of this container freight station will undoubtedly reduce the cost of doing businesses for traders by enabling them to now pick their goods from comfort of their homes in Nairobi, as opposed to having to travel to the port city of Mombasa. From next week, vile unacharge container wale kule mnacharge kule nje. Mnacharge what percentage? 0.6%. Hiyo ndio utakuwa unacharge hawa hapa, sio kuwaongezea. Yeah? Uyu nĩ mũtaratara ũtanyĩtwo kũhũrana na wonjoria wa indo cia mathara iria ciũkaga kũhũra wonjoria wa iria ikinyanĩirie ikĩro kuona indo icio ciendagio na thogora wa thĩ makĩria. Today, Your Excellency, we are witnessing a big wedding between the small traders and our government, Your Excellency. We foresee a situation whereby the clearing of the goods will take a day to have the goods to our shops. Onjoria nĩ mamũkĩrĩte mũtaratara ũyũ na gĩkeno makiuga matũire metereire rĩrĩa thirikari ĩkamanyita mbaru harĩ kwandandũra wonjoria wao ũrĩa ũthondekaga mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.